ya mweke uyu nipenda kuchukua hii fursa kuwilati kaibito neketewega kwambia ya kwamba Bwana yetu ametenda mazuri nitondo wakutuheka nyatagaka kwa sababu ya kutupa fursa kama hii negeza toke tushereke mudenya wa umoja na ili tuje tushereke siku ya leo nitondo kaineo neile umwe ule aiteiye mafuta kwa sababu Mungu amempata mmoja ambaye tiwa mafuta na negeza aitirebe ni wa sabatu na ili aweze kuingia katika huduma ndiye kwa Mungu na wake katika shamba la Bwana na Mungu ako kule utoile uko tulenako na kwa hivyo kama kuna jambo tunastahili kuwa nalo ndio horo wako kenelera ni jambo ya kushangilia kwa sababu wakati nasoma andiko Biblia andiko linanena ya kwamba ni vyema sana kusherehekea baraka ya mwezio na ndipo naamini hata wewe ndipo umefika ili tuwe na jambo la kuambia Bwana ni asante kwa sababu ameweza kutazama na ameweza kuona mmoja ambaye anataka mtumikie katika shamba lake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunayo furaha sana kwa sababu ya ndugu yetu Mungu kumuita mwaliko na akakubali na anakubali kuingia katika huduma. Hiyo ni jambo ya kumsherehekea Bwana. Tuketi tusikie jinsi Mungu anataka katika maisha yetu. Ningependa tukasome neno la Bwana na ili niweze kutembea katika huo msingi naye Mungu wetu atatubariki. Tutasoma kutoka kitabu cha Mathayo kichwa chake ni 20 kuanzia mstari wa 20 tuendele hadi mstari wa 26. Na najua Bwana Yesu atakubariki. Tuko nayo mahali hapa na tutalisoma neno la Bwana na ili tuweze kupata msingi wa kuendelea. Tuanzie na Kiingereza na inasema hivi: Then the mother of Zebedee's sons came to Jesus with her sons and kneeling down asked a favor of him. What is it you want? He asked. She said, grant that one of these two sons of mine may sit at your right and the other at your left in your kingdom. You don't know what you are asking. Jesus said to them, can you drink the cup I am going to drink? We can, they answered. Jesus said to them, you will indeed drink from my cup, but to sit at my right or left is not for me to grant. This place belongs to those for whom they have been prepared by my Father. 24. When the 10 heard about this, they were indignant with the two brothers. Jesus called them together and said, you know that the rulers of Gentiles running over them and their high officials exercise authority over them. 26. Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant, and whoever wants to be the first must be your slave. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve. Praise the name of the Lord. And to give his life as a ransom for many. Amen. Ni Mathayo murago wa 20 wajereria kamuharika 20 tugiye na 26. Amabandiko mekugo thutha ucio nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ we mũraini wa 20. Thutha ucio nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ we na ariũ ake akĩmaturĩria ndu akĩmũthaitha ameke ũndũ mũna.
kamuhari ga twendi wanu nake akimwira ni undu uriku ukwenda akimwira atiri tua ate ario aya akwa eri magaikara umwe mwena waku wa urio na uria ungi mwena waku wa umotho uthamaki-ini waku. Uraini wa kamuhari ga twendi tu nowe Jesu agicokia akimera mutioi uria murahoya mwahota kunywira gikombe kiria ngirie kunywira nao makimwira twahota. Kamuhari ga 23 nake akimera kunywira nimo kunywira gikombe giakwa no riri guikara mwena wakwa wa urio ona mwena wa umotho ti undu ukaheanwo ni nie no ni ukaheo o aria mathondekeirwo guo ni awa. Uraini wa 24 na riria aria angi 10 maiguire undu ucio makirakara ni undu wa andu acio eri anyina umwe. Kamuhari ka 25 nowe Jesu akimeta moke hariwe akimera atiri nimwe ati athamaki a nduriri nimetũgagĩria igũrũ ria andu ao na anene acio ao ni mamathaga. Kamuhari ka mũico ga 26 tiguo gũgatuĩka thĩinĩ wanyu no uria ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu ni atuĩke o ndungata yanyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwathani thĩinĩ wa Yesu Kristo tunakuinua na tunasema ni asante. Tunaomba ya kwamba Bwana ukawe pamoja nasi. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunapoendelea kuongea neno hili, tunaomba ufunuo wa maajabu ili Bwana watu wako wakaridhike. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Nataka kuongea jina la Bwana liinuliwe. Wakati mmoja Paulo akaongea na Timotheo na akamwambia maneno haya ya kwamba yeyote ambaye anasikia ako na mwito wa kuingia katika huduma na shamba la Bwana, ni wito ulio mzuri sana. Haleluya. Na akawaambia ya kwamba hilo ni jambo la kufurahi. Na akaendelea akamwambia hivi ya kwamba baada ya kuwa na kutaka kuingia katika huduma, ni vizuri ajiweke katika hali ya kutumika na Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati tunapoongea kuhusu huduma, huu ni mwito ulio mtakatifu sana. Hii ni mwito ambao Mungu akiwa juu mbinguni anaona ikiwa mwito ya mavipara mema. Na basi siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya mmoja ambaye amesikia huu mwito na ameitikia huu mwito na ameitikia kuingia katika shamba la Bwana. Na basi katika mahali tumesoma, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Kabla hatujafika mahali tumesoma, tunaona Yesu ako pamoja na mitume wake. Hapo juu anawaelezea kitu fulani, anawapatia mfano wa wahuduma katika nyumba la Bwana. Anawaambia ya kwamba kuna mtu mmoja naye alikuwa na shamba lake na akataka watu wa kufanya kazi mahali pale. Biblia inasema ya kwamba mwenye shamba akatokezea, na wakati alipokuwa akitembea kule, watu wakama
saa 2 hivi ate ihinda ta rĩa thaa 2 ũguo akakutana na watu ambao walikuwa wanahitaji kibarua. agĩcemania na andũ mendaga gĩbarũa. Biblia inasema kwamba huyu mwenye shamba akawaambia, maandĩko marauga nakĩo mwene mũgũnda basi ingieni katika shamba langu atĩ nĩ ihinda rĩmwe ingĩra thĩinĩ wa mũgũnda na ili wakwa mkaweze kufanya kazi. na nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa kũruta Baada wĩra. ya masaa chache, atĩ thutha wa mahinda manini kama mwendo wa saa 4 hivi, thutha wa mathaa ta mana ũguo akapata wengine ambao walikuwa wana hamu ya kufanya kazi. agĩcemania na angĩ mendaga kũruta wĩra. Biblia inasema ya kwamba mwenye shamba akawaambia, maandĩko marauga ũrĩa mwene mũgũnda akĩmera basi ingieni katika shamba langu. atĩ rĩu nĩ ihinda mũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda. Nao wakaingia mahali na pale makĩingĩra thĩinĩ wa na mũgũnda wakaanza kufanya na kazi, makĩanjĩrĩria kũruta wĩra. wakaendelea hivyo hivyo magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra mpaka mwendo wa saa 12. rĩrĩa gwakinyire mathaa ma thinacara. Na wakati wa mshahara ilipokuja, na rĩrĩa ihinda rĩa mũcara rĩakinyire ama wafanyi wote kazi wakatokezea. aruti ao a wĩra magĩũka. Mwenye shamba akawaambia, basi njooni wenzangu, mwene mũgũnda akĩmera ũkai inyuothe maana mmefanya kazi nĩ nzuri. tondũ nĩmũrutĩte wĩra Na mwega. basi mwenye shamba akawaita katika kikao, nake mwene mũgũnda akĩmeta thĩinĩ wa na gĩkaro akaanza kuwalipa mshahara. akĩanjia kũmarĩha mĩcara. Yesu alikuwa anaelezea haya, Yesu nĩataragĩria maya na alikuwa anawaelezea ili wapate na hekima. ataragĩria nĩgetha magĩe na ũtaũku na ũũgĩ. Akaanzia na wale walioingia wakiwa wamechelewa. akĩanjĩrĩria na arĩa makinyĩte macerero. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wameagana maandĩko marauga nĩmaranĩirie ya kwamba mshahara ni dinari moja. atĩ mũcara nĩ ta ciringi ĩmwe. Haleluya! Haleluya! Na basi walipokuja ili walipwe, no rĩrĩa makinyire magĩe na ihinda rĩa kũrĩhwo akaanza na wale walioingia wakiwa wamechelewa. akĩanjia kũrĩha arĩa makinyĩte Biblia macerero. inasema ya kwamba mwenye shamba akatoa dinari maandĩko marauga ũrĩa wara mwene mũgũnda akĩruta mũcara na akawalipa. na akĩmarĩha. Haleluya! Haleluya! Wale walioingia saa 2 arĩa maingĩrire thaa 2 wakaanza kunung'unika. akĩanjia gũteta. Mwenye shamba akawaambia, mwene mũgũnda akĩmera haleluya, haleluya tulikuwa tumesikizana atĩ nĩtũkũiguithanĩirie ya kwamba mshahara ni dinari. atĩ mũcara nĩ ciringi. Wakaanza kuleta manung'uniko, makĩanjia gũteta. tumechomeka sana, nĩtũrendanĩrio mũno. tumefanya kazi zaidi, nĩtũrutĩte wĩra ona gũkĩra aya angĩ. Haleluya! haleluya lakini mwenye shamba no akawaambia, mwene mũgũnda akĩmera mshahara ni dinari. mũcara no dinari ĩmwe. Wauliza swali, akĩmoria kĩũria je, atĩrĩrĩ utanikasirikia nĩmũkũndakarĩra kwa sababu ya generosity yangu? nĩ tondũ wa ũtana wakwa. Haleluya! haleluya Basi Yesu baada ya hiyo nake Jesũ thutha wa ũcio kukatokea mwanamke mmoja kiumĩra mũtumia ũmwe akaja mbele za Yesu. agĩũka mbere ya Huyo Jesũ. mwanamke namtazama, mũirĩtu ũyũ mũtumia ũyũ ndĩramũona ninaona alikuwa mwanamke mwerevu. ndĩrona arĩ mũtumia mũũgĩ. Akakuja kwa Yesu agĩũka kwĩ Jesũ akamwambia, mimi akĩmwĩra mwathani niko na ombi. ndĩna ihoya. Haleluya! haleluya Akamwambia, ombi langu ni hili, akĩmwĩra ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ ya kwamba nataka unipe jambo moja. atĩ ndĩrenda ũnjirie ũndũ ũmwe. Niko na wana wangu wawili ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ na ningetaka na no nyende haleluya, haleluya uwapatie na fursa ũmahe kanya katika kifuani chako. hau kĩanda wa hau gĩthũri-inĩ gĩaku. Yesu akamtazama, Jesũ akĩmũcũthĩrĩria akaona huyu mwanamke, akĩona mũtumia ũyũ sijui nimfanyie nini, ndiũĩ ndĩmwĩke atĩa. lakini akamwambia, no akĩmwĩra nimeuliza jambo lililogumu. nĩ woria kĩũria kĩritũ. Akamwekelea swali, akĩmwongerera kĩũria je, atĩrĩrĩ kikombe ambacho nitakunywea gĩkombe kĩrĩa ndorete kũnyuĩra-rĩ utaweza kunywea? nĩmekũhota gũkĩnyuĩra? Wakajijaza, nao makĩiyũria wakasema ndio, akiuga nĩguo tukikunywa mpaka tumalize. nĩtũkũnyua nginya tũninũke. Haleluya! haleluya Yesu akawatazama, Jesũ akĩmarora akaendelea kuwatazama, agĩthiĩ na mbere na akawaambia, kũmarora wacha nikuambie. akĩmera Haleluya! haleluya Wacha nikuambie mama, wacha nikueleze nimeuliza jambo gumu. nĩ woria kĩũria kĩritũ. Jesus was referring to the servanthood. atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũmena na ũtungata. Alikuwa anaonelea mateso ambayo yanakondolea macho huduma. nĩonaga moritũ marĩa macũthĩrĩirie ũtungata ũrĩa warĩ mbere. Ndiposa alikuwa anauliza mama wana wa Zebedi, na nĩkĩo rĩtie ciana cia Zebedi je, kikombe mtakachokinywea hamtaweza? atĩ gĩkombe gĩkĩ ndorete kũnyuĩra nĩmũkũhota. Haleluya! haleluya Hivyo ndivyo kulivyo hata siku ya ũguo leo. nĩguo kũrĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ. Watu wengi wanatamania huduma andũ aingĩ nĩ marerirĩria ũtungata ili to be honored, nĩ maretire ili
When you become a servant, mbele ya watweka be ndungata ready to meet with the challenge. noti nawete kila wasemania na So I mawito want to assure my brother here, nenda kuga mumenya womo the spirit of servitude ate ohoro wage otungata is power from on high. torete kia ina kuma igoro Praise the name of the Lord. retore Yesu ya Bwana As I was meditating on this, ya kweshira ni ohoro I yo want to the time that someone went to the house of Jesse. igalia Samuel ya ndiyo bene ya Yesu Na nikaanza kuonelea mambo. na kiadando maondo maiganona Mama, wakati Samueli alipofika pale, toberia Samuel ya kinyire hali alisema sitakaa akiuganiwa ikara until the time anointed of God shall come here. obinyale ya witeria maguta wa kanyare kina Baada ya Daudi kumwagiliwa na mafuta, kuna wana udi witeria maguta problems started to come from anywhere. atena gwali nyoketi ya kuma Praise the name of the retore Lord. ya Yesu lo Wapendwa, ninataka kusema nini? direka kumwera atyo mu Ya kwamba watu wengi, ati andoige they want to become servants of the Most High. ne bareka oteka ndukana shiaka yo And they are yo not ready to pay the price. no matire na horo wa wetekera kwa harama haleluya And I'm not going today. ona gasho keria kerio Because bote we are here celebrating ngetondo twe hako kogoera God who has given up His life. orio ne aneta motorera To wa serve the Lord and the Most High ega God. na tukatereka yo le igoro mono Jina la Bwana retore libarikiwe. Yesu lo barama Amen. amen Ninataka kusema hivi. direka koiro We must understand. no ginya tugie no tauni And so we must know na no ginya tumenye God's kingdom ati ogamakyo wagai is a matter of servitude. ne ohora wegi ko otungata And not rulership. no ati ohora wegi ko Baada ya Yesu kuelezea mambo yale, duka wa Yesu kutararia maundu mali aliendelea na kuambia mama wa wana wa Zebedi agithina mbere kwira nyina wa ciana cia Zebedi that the Gentiles learned how to run it over to their subjects. ati nao aya twaniricira nĩ mamenyete gũkuana cira kũringana na ũndũ ũrĩa wĩkuo But it's completely the opposite when we come to servitude in the kingdom of God. no ũndũ ũcio nĩ ũgĩa na ngũrani rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai Jina la Bwana liinuliwe. rĩtwa rĩa Jesu rĩrwa barama Yesu, kuna mahali kwingi sana Jesu kwĩna kũndũ kwĩingĩ mũno ambapo anaelezea hao watu wanaitwa Mafarisayo. athiĩ na mbere kwaria na wendo wa Farisai The Pharisees learned and knew how to run it over to their subjects. Afarisai nĩ mamenyete mũno gũtwarĩra maũndũ kũringana na ũrĩa marenda They did control it to what they attacked with their tongue. nĩ mathiaga na mbere gwĩka maũndũ mũgarũ kũringana na ũrĩa maragia na tũnua twao Their lifestyle was completely contrary to their words. atĩ ciĩko ciao ciarĩ na ũtiganu mũno na ciugo So ciao Jesus told this woman and the two sons of her atĩ nake Ngai Jesu akĩra mũtumia ũyũ na ciana ciake igĩrĩ about servitude. ũhoro wĩgiĩ ũtungata About servitude. ũhoro wĩgiĩ ũtungata Hallelujah. haleluya He told them the Gentiles used to run the top. atĩ nake akĩmwĩra nao andũ a maretwo a Gentiles But when you come to servitude in the kingdom of God, no rĩrĩa woka thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai it is a matter of service to people. nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra andũ It is a matter of service to the kingdom. nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra nĩ ũndũ wa ũthamaki East or west, it is serving the kingdom and its subjects. atĩ ithũĩro kana na rũgũrũ nĩ gũtungatĩra ũthamaki na maũndũ ma ũthamaki rĩtwa rĩa Jesu rĩrwa When you barama look at the two sons of Zebedee, rĩrĩa wacionereria ciana igĩrĩ cia Zebedi they were seeking for leadership. nĩ macionereria ũhoro wĩgiĩ They gũtuĩka were nene seeking for position. nĩ mamathagia itĩ They got Jesus. na makĩra Jesu Their mother told Jesus, mamwakĩra Jesu grant me this request atĩ hingĩria ihoya rĩrĩ rĩmwe that my two sons, atĩ ciana ici igĩrĩ ciakwa one to sit on your right hand, ũmwe aikare guoko gwaku kwa the ũrĩo other one to sit on the left. ũcio angĩ aikare guoko kwa ũrĩo Jesus looked at them Jesu akĩmacũthĩrĩria and he told them, na akĩmera to grant who is to sit in my right or left. atĩ kũmenyithania no gũikara guoko kwa ũrĩo kana kuomogo That gwakwa is not my work. ũcio ti wĩra wakwa That is the work of God the Most High. ũcio nĩ wĩra wa awa ũrĩa ũndũmĩte Hallelujah. rĩtwa rĩa Jesu And then the one how I began our week was Zebedee. ciana ici igĩrĩ cia Zebedi They saw that possession. nĩ mandaga itĩ They thought that God, positions in God's kingdom is sorted just by requesting and all this. meciragia itĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai no gwĩtia tu na kanua But I want God today. no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho Because mũthĩ Jesus revealed to them nĩ tondũ Kristo nĩ amatarĩirie
gũtuĩka mũnene must be a servant. no nginya atuĩke Jina la Bwana rĩtwa liinuliwe. rĩa Jesũ So rohare I want to state this. koguo ndĩrenda kuuga ũũ, Servanthood is not about possession. atĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungati ti ũhoro wĩgiĩ iturwa, All titles. atĩ marĩtwa mothe metagwo Ilikuwa naonelea ya kwamba mekuonaga ũũ, kama ni leo angĩkorwo nĩ ũmũthĩ Yohana na ndugu yake Johana na ndugu ĩrĩa ĩngĩ yake wangelikuwa wanasema mimi ningetaka kuwa na title hii. atĩ akiuga nĩndendaga gwĩtwo ũũ. Hallelujah. Hallelujah. But Jesus looked at them No Jesũ and akĩmacokeria he told them no akĩmera that whoever wants to be great atĩ nake mũndũ arenda gũtuĩka mũnene must become a servant. no nginya atuĩke So ndungata. servanthood is not about possession. Koguo tungata ti ũhoro wĩgiĩ itĩ na iturwa, All titles na marĩtwa mau mothe that we hold, atĩ iria twĩgwatĩire but it is about motive no nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩoneki and attitude behind our status. no ũhoro wĩgiĩ ngoro ya ũtungata ĩrĩa yumĩte ũhoro ũcio thutha. Praise